Mekauka mwigini getoma Nsaimo. Nina nijitagwa kata tukihomoka. Ino wakigwa wale ambao huwa wanaangalia maneno wanasema ya kwamba hii mwezi inaweza kuwa gumu kwa dunia yote. Ina makaugati kunaweza kuwa na recession. Ambayo inaweza kuwa ndio baya sana. Ambayo imekuwa imehappen katika hii dunia. The recession. Yes. That's exactly what they are saying. Na inakuwa exacerbated nde bare ragidi na bere kurukuruku Korea mwana US na Iran. Yes, timano ati na maundu ndwi magithia makingihite na ngwiraga family nacio maundu kuu maikoragwo me mwaki. Yes. Do you can read the story of the prodigal son? Yes. The prodigal son. The prodigal son ni kerekano ni nde Jesu aheanaga ngerekano. Na kiana ngerekano akiuga he mundu kana muciari umwe wari na ciana cigana igiri he ciana ici igiri ri uria munini ri agikira akiona the best thing ni atiri uria muriithia ara manage indo ciao na estate yake ri undu ucio ndurathie wega tigwa wangika no konwe konwe anginengero indo ciake ri ni mundu ngota kwarahura maica make na muturire wake na njira yagiriire na prodigal son ri agigethie heithe agikera ithe nie oge jatorira urugairwa kwari nie tungiguithania muno na muthuri ucio ari mwega wa mahinda macio ri na kugerekano yo ri he must have been a very good man. Yes. Agigeta murio uri onge mukuru akimane kwenda guthikiririe what your brother is saying. Yes. Na brother agigicokera igua nie rwatu rwakwa ri ni ruo nie ndireka atia nie ndirenda nie njike atia ngure ure weru ithe akimane sawa tucemania rucio kiroko tucemania rucio rucine thitiguo aikenengero indo ciake. Yes. The rest is history. Eto ni gukirikanaga uria akirire indo icio ciake na thiku ciari nini muno. Na ni gwituikaga ona Biblia ni yugaga arire na Ore yamuno mundu akirire indo ciake na mundu na rume ari angi. Mati arumare ngwatikirire indo cia mundu iya no ge hakorwo nao amotire tuwetiwe ne o ure agikire indo igekatia igethira are indo cia thira rira rire indo cigethira ri akiambiriria kuruta tuwira twa hiareni there na agikiandikwo bucia ndikitwo mawira maingi muno agakinya kwandikwo ati wira wa kuheaga ngurwe ki irio gya kuria agicoka we mwene agikira agitheria meciria make akiuga atiriri na kana kuria muciiri. He must be a very daring son. Yes. Na kana kuria muciiri kundu kou nagithe nginyo na ndungata cia baba itiraria wega kungira kambia mucoro kandi aguthie ndimwire sorry na ndona ndarametekera ndimwire ahe wira tandu ariku o tacio ndungata icio ciake nigetha ngariaga tondu gokwariaga irio cia ngurwe kiria thiethera ngurwe kana kiria ngurwe ciareherwo ri nikwekaga atia ariaga no wona riu kuria riu kuria cia rutia wira ayika mathabu make nake wahunduka na ukira ke gutuma guherugano ruu ri ni tondu the prodigal sons are increasing. Yes. Na ni ndwika no igwete ngano ici prodigal sons are increasing day by day na ciari me hatikaine tungimeta hatikaine mwana aroka agathoma yes ni arikia guthoma and I'm giving this out of ondo jigua ngite hiareni there ni arikia guthoma rege ni eka kothi ta iria tugitaga cia mathabu ni eka IT ni eka kiria kingi no agacoka agatuika ati ni acoka na mucii agakira ithi atiri riu akamwiria wira utuikete ni ukuoneka ri kota nginjathera kina wanyita ndari uhoro ngi by the way uretheirwo rori no itagwo NPR NPR ni ithe agithie nduka-ini kemogorera ngari njeru na agikemwera ni atigwo na kindu gitagwo njohoro niguo thire na akimwonia haria arikuaga ki murigo toni cover body kemwera riu niwe koguo atiga muhe nginya irima. Yes. Amunengera muonia nginya irima tore ingerehe maicani ndimurehe gwaku ndimwirehera mwanake wakwa ki muhe kawira ga transport yes hena tuindo ndwaraga o muthenya akiheo kou
na agicoka akirihingũrwo account na akĩonio kũrĩa arĩkaga atĩa arĩkagia tũindo arĩikagia tũindo na nĩ arĩharĩhire thirĩ ũrĩa wa ngari ĩrĩa nĩ arĩharĩhire agĩcoka anga gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ ngari atĩ ĩkĩũra ngari ngari ĩkĩũra na nĩyonekire ngari ĩyo yora na yorire na mũrigo and then it was recovered through the security apparatus ikioneka yoneka rĩrĩa yonekire tondũ nĩ yonekire ngari rĩ ndiarĩ injini anyita ndiarĩ magũrũ yarĩ cero ĩna namba koguo ti ngari nĩ body mwanake agĩgĩcoka heithe wanyita na nĩwamenya rũni rwa ngari ĩyo ti rũthiru wanyita icorethi rĩ icorethi nĩ hinya mũno ũtiũmere atĩ ngari atĩra irwa anga ciathiĩ ciaikũrũkire nĩ matũmanaga gũgatuĩrio na matuĩragia piũ matuĩragia proper toate kũrĩha atĩ insurance aca and they did their work thoroughly kumenya what really transpired mũrigo ũrĩa worire na ngari ũrĩa ĩgũcoka ĩgĩtuĩke nĩ yakĩoneka ndĩrĩ magũrũ na ndĩrĩ injini no gĩcero kĩonekire anyita ndarĩ nginya magũrũ and gwatuĩra tuĩrio wega rĩ gũkĩoneka there was a hand mwanake in the boy there was a hand in the boy kakwĩra anake atwĩra ũrĩ anake atwĩra ũti mũcetho anake atwĩra ũti mũcetho the boy conspired with the two others they sold the engine and the legs of the car and some other items, even the dashboard was gone. Na murigo ũrĩa warĩ. And the murigo. And he pocketed some money. Kati yake rĩu. Kati yake. Agĩcoka heithe. Wanyita. Gwatuĩrio nĩ thigari wega gũkĩoneka there was a hand. Tondu ni kwamenyekire nginya kuria injini yekire atia yendirio ukimenyeka na wale mathie kunyitwo magikiuga nyamu twende irio ni ang'ania rugano rugicoka mucii ajita mwanake ri akiurio what really happened nigetho tuike ati no kwendia ke injini na biari siha where is the money the guy converted the money into dollars and he sent the money to a girl in USA so that she can come so that she can come and the girl ate the air ticket Amutwagira okera guko amutumagira nigetha ingire ndege na ng'ano icio ndangĩhotire kũhe ithe tondu ari muguthe nĩ mũguo ũrĩa wa Cupid akona the best thing media mũrigo mũirĩtu oke na media ngari mũirĩtu eke atĩa nĩ amũmicĩte mũno mũirĩtu oke ona ndiũĩ kana nĩ monanĩte ndiũĩ kana nĩ macemanĩtie ngwĩciria no andũ a makĩonanagĩra gũkũ kana magĩkorwo monanĩte rĩmwe agĩthiĩ na ĩkĩmwĩra amũtũmĩre kĩ ticket no rĩu nĩ agĩtigĩtie tũthendio tũnini twage kũmũ entertainia katia agĩũka arandi mbeca cia mũrigo na injini na magũrũ na dashboard rĩ na matawa rĩ now you know you cannot kill your son na ndũkiuga akĩohwo rĩu ithe nĩ amwandĩkĩte amũheaga mũcara rĩu ta
Andũ arĩa angĩ. Na akamũrenga cia kũrĩha. That is not enough punishment. No, you know, the stupidity with the prodigal son. Kawisire gesi anasia prodigal son cia thire ko. Ono ciarolo. Amokerwo nĩ ithe kũrĩa amokerirwo nĩ akihikanirie. Aikanirie. Roho ũcio ũrĩ o gũkũ. Rĩu andĩkĩtwo nĩ ithe. No, aciari mena thina. Muingi. Ndirakwira aciari mena thina. Especially generation iho. Ino orona iho. Yes. Andu aya miaka 30 gucoka na thi. Nginya hagata ireke tuge 35. Gucoka nginya 25. Yes. Ni marathumbura aciari proper. Muno. Big time. Muno. Big time. Because the same story ndirahetwo no muthuri ungi ukora kanjira ati we ni akoretwo mbecara-ini ya matatu. Yes. Agoka akera mwanake wake handu handindage ngiandika manager na kuwa matatu cia kwari. Na gutire wira munene na warikia nginya university na no waga wira uria uthomeire ri. Niguo. Nduingire matatu-ini ri we nawe manage. Yes. He did the same thing. Yes. He ate one of the matatu. He ate one of the matatus. Na ni we insurance na matigagirira ni makurumirira biu. Ukaitika matatu ate agari bathi ndironeka. Ona just the other day. Yes. Muthuru kina karaji ni rahinguriire Morio hardware. Morio hardware. Kwarutanĩria aramuigira ka hardware. Amuigira ka hardware aracoka kimwira atiri o hwaire gwaka tugeka ki? Mathabu. Na mwanake ucio ri ainukaga mucio uriku? O ucio. Mucio ucio. Wanyita. Kuma hingurirwo kiriari ati kuma hingurirwo hardware ri. Muthuru ucio araji ena ciumia igiri batari amwe. Era cimegire ndari amuona. Ate wari ari. Nyina nwe wamwirire. Akemwera riu ri Karanja araugire ni akombora handu hake. Arikaga atia? Ariinukaga akuhiririe we wira-ini. Terigetha akahinguraga wira tene. Nderire ithe. Na ithe mwira atiriri thio gokaga o hwaini. Tugeka mathabu. Tondu umenye atiriri. Hardware yo stock yothe ni aithe. Yes. No amuigeire. Na on top of that amuigeire hardware yo brotine yake. Wanyita. Yes. Uria nyumba ngiumwo ukona handu aikare oguo ri ukera yua sani tondu nduri wira ri uka nguigira haha na tucemanagio hwaini tugeka mathabu. Tugeka ki mathabu na ciumia na nigetha umenye ciana ici ona itikoragwo nginya na gateo na kanini ri nderire nginya ithe ati ni athama na atari na hardware arainukaga ku. Yes. Ukainuka ukoria atiriri ikaeng'ania ri kathi athiete kutothiega kumuona. Wewe na akwira ande aranjirite ngwire arakuria kairia ta na kanwa ga kunjirira aranjirire ngwire na we ena thimo. Yatena le thimo. Yes. Ena thimo. But because it's a major decision according to him. Yes. Ili aramenya ati you are not going to subscribe to it. Wanyita. Ate wakora wendo wetikania nayo. Do wetikania no do cio. Ndio horo cio ri. Riu akona njira ri ahuthu. Ni kwenyina. Na omanyina macio especially limenya thira okoragwo wiki. Sisi no makona software landing yas. Na ciana icio. Especially cia ihiri. Na agacoka ni undu wa soft landing yo amwiroragirwo gwa kiura ora agacoka ukubure magawe. Kwaja ukwiraga ati we watuire irabu muri gwa muci. Riu no akiona muruguo ri. No akiona muruguo. Hau nyumba yake akometa ari muriu. Ndarehurangi. Agora ndu kiu ni gia kwanyu. Ikono watekeririe na wa entertainira Morio o murugo akamwiraga ndikwira ndiwe thio mwire. Ona no kona idea ya guthama. Yes. Ni anyina. Tindu gatindega hamuke uguo njigwa baba gwa kuguthukira ikunegenagia. Na atumia mathukagia maundu ma ndu muno. Umenye atumia tari ugira mutumia ora wari wori ari wa Isaka ri wetagwo Rebeka ri athia aigua Isaka tondu ndi akorire na ndarona wega era Esau atiriri thie githaka undehere ki undehere kanyamu kega kaihita ngurathime na tondu matura na kiki haha ri no anyita. Yes. Kire getira ke munyitete muthuru ri
agikira kira kihege ki atiriri thoguo ndaigua te kurathimana riu na tondu autagia guoya ri ndaigua te kurathimana thoguo muru wa nyukwa thie githaka uingira ruru yes uthinja ki ngoima ucoke woe kindu gitagwo kiria woe rua wiyohe guku moko tondu hutagia tondu ari kuhutia moko aigue kana ni muru wa nyukwa na Isaka no akiriria kiuria na wakwari nenie ta imagine muciari handu acoke muthuri uria mwiri atiriri na muthuri wakwa ni hari mwana ungi she's conniving yes atunyokithie uria kirathimo giake na nikio igwe gitakwira na idea ya kande no guthama no ikorwo ni ya nyina karaja ni ugimarire riu na gikorwo thoguo ni arakuige no wira ucio baithe arakuigira 800 riu no nginya wona ni ugima waku na no nginya wambe umuonia atiriri onawe no uhote kurugama on your own no uhote kurugama on your own we kombora nyumba ni ngukunengera meko eturaga guku ugithio tiri hokora ku indo gutari amunengerire tende woria ri akura ana ni aranjirite nguire ngai koriganirwo ni na ndiramenya mutwe wakwa niki kamuri arakurite unjire atia ni areoire handu riu nake riu akigimarire na handu kama inde mundu ucio ndamwirite ndemuigira niagicokia nduka yakwa nathi agakombora na ku na weithe wa Karanja tondu riu ndamwirite ukage twikage mathabu hwaini atiriri angigiukaga thutha acio megire mugeka mathabu thina wiha mathabu mahandu ya mendaga gwikorwo muthenya na atiriri riu ni urakona mwana ucio tari mundu nginya wa guthukia wira riu yo nawe ona ni ugithukitie nagirambite kunjira mbere ya thamite tondu ndingiratikiririe horo ucio kae riu anjirite na githe tota kwirite ni uti atwikira kindu kimwe twahikania karengwo wala gathi gathi kuziga no gathi gakora cero bure indo cia ndetu na gutitoketio gakora cero buko ya gwikuhinge ande ayo kundu arathire na aracoka arendire indo icio ciothe na bei ya gutemenga arari na ruyuru rwa muthoni aratemeka kila kindu na arakura Kenera gene ya Simon